Hĩndĩ ya kũhingũra mbunge ya kĩbũrũri ya 13 kiumia kĩhĩtũku, President William Ruto nĩ atambũrũkirie mũbango wa gũtengemania ndereti ĩkonainie na kĩgĩna kĩa Hustler mbunge-inĩ nĩguo mĩhang'o ya gũgĩkinyanĩria yambĩrĩrie. Na gĩkĩ arĩ kĩgĩna gĩkoniĩ mbeũ njĩthĩ, no mũhaka ndereti ĩno ĩgerere mbunge ya Senate mbere ya gũcokio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo kũhĩtũkio. Of course ĩno nĩ government business koguo ĩkũrehwo through the majority leader nĩwe ũkũrehe Hustler Fund, amĩrehe amĩ commit to the House Business Committee, nayo House Business ĩmĩ present kwĩ mbunge, mbunge ĩke first, second and third reading, yahĩtũkio kũringana na ũrĩa ĩgũkorwo yandĩkĩtwo then ĩtuĩke watho. Yatuĩka watho no mũhaka nayo ĩthondekerwo regulations. As much as National Assembly nĩyo ĩkũũhetũkia finally, no mũhaka ũthondekwo nĩ National Assembly, ũtwarwo Senate, Senate nayo ĩke public participation yao. Ũkuruhania wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtũkia kĩgĩna gĩkĩ no ũrabatarania, athathaũri a maũndũ ma kĩwatho makiuga kwaga ũguo kĩgĩna gĩkĩ kĩahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũteanĩrio nĩ igoti ta kĩgĩna gĩa CDF. No mũhaka kamĩtĩ ĩrĩa ĩkwambia gũthondeka watho ũyũ yũke kũrĩ mwananchi. Challenge ĩrĩa tũrarĩ nayo na Youth Fund na Biashara Fund na nginya Women Fund rĩu nĩ regulations iria ciarĩ ciũke through Public Finance Management Act ya 2012. Maũndũ marĩa magĩrĩire gũcenjio nĩgetha watho ũyũ ndũkarehe thĩna ta watho wa CDF, tondũ bũrũri ũyũ ugĩte mbeca cigayanagio maita merĩ, kwĩ national government na county government. Koguo no mũhaka kwĩrwo mbeca ici tondũ cikũgaywo as a fund rĩ, cigũkorwo ci anchored national kana county. Harĩ ciringi birioni 6 iria ciakombeirwo ngurubu itiganĩte kũgerera kĩgĩna kĩa Uwezo Fund, makĩria ma ciringi birioni 4.6 itirĩ ciacokio. Mĩbango mĩrũmu ya ũcokia wa mbeca kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler, rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio mbunge-inĩ ũgĩbatarania. Hustler Fund ndĩrĩ succeed without the support ya provincial administration, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ andũ ta the assistant chief. Success ya Hustler Fund ĩrĩ depend na wĩhokeku wa arĩa megũkorwo magĩkomba, nĩgetha metĩkĩre gũcokia mbeca ici, matuĩke patriotic, mamenye mbeca ici wacokia we nĩ ũkũ graduate. Andũ maheagwo mbeca makagayana ta gakurubu, makora magathiĩ mageteithia na mbeca icio. Koguo nĩ twagĩrĩire first gũ create a strong accountability mechanism ya mbeca ici. Ta rĩu tũrauga nĩ 50 billion, 50 billion cingĩheanwo nĩ ikundi bũrũri mũgima rĩ, citingĩthiĩ two cycles unless andũ mambie kũrĩha. Kũingĩrio kwa ũteti mĩhang'o-inĩ ya kũramata igĩna iria cianakorwo ho nĩ ũgwetetwo arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie igĩna nyingĩ kwaga gũtherema. Youth Fund na Uwezo Fund, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire cianjĩrĩrie on the wrong footing nĩ atĩ fund icio nĩ cia politicizirwo mũno, ũkaigua nginya politicians na aheshimiwa na kĩ nĩ maingagĩrĩra mũno ũrĩa marũni maraheanwo. Kanjĩrĩria fund no mbeca nyingĩ igathiĩ operation, ta rĩu ũrĩa tũronire, ngĩ divert hanini, atĩ NSSF mwaka ũyũ ũrathirire maronganirie 14.6 billion from their members, no magatũmĩra 6 billion for operations. President William Ruto aratanya gũitĩrĩra ciringi birioni 50 kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.